Thutha wa utongoria wa iguru wa kanitha wa Anglican General Synod bururi-ini wa ngeretha gwitikiria kurathimagwo kwa ihiko cia andu a Hura Umwe, ndeto ĩno nĩ tuthurĩte ndereti hiũ. Those in favor, please show. Utongoria wa kanitha wa Anglican guku bururi-ini ugitongorio ni munene wao Archbishop Jackson Ole Sapit ni maandĩkĩire wabici nene ya kanitha ũyũ bururi-ini wa ngeretha makiregana na itua rĩrĩ. Kuringana na Ole Sapit, kanitha wa ACK guku bururi-ini ndũkũnyitanĩra nao harĩ itua rĩrĩ, na tondũ makanitha marĩa marĩ rungu rwa General Synod nĩ marĩ mawatho mao ngũrani, itua rĩrĩ rĩa General Synod rĩtikũrutithio wĩra guku bururi-ini. Atongoria makanitha matiganite hamwe na muingi guku bururi-ini nimokiriire itua rĩrĩ na kuriagira kiene. Kuringana na mutungatiri Canon Sammy Wainaina wa kanitha wa ACK All Siants Cathedral niaugite utakanitha mari na murugamo ũmwe na uguo matiretikaniria kana kunyitanira na njira o yothe ĩgiĩ kuhĩmbĩria ihiko cia Hura Umwe, kuona ucio ni uhinga na kuhingisha muingi. Uhoro wa kurathima ihiko cia arume na arume, atumia na atumia, maundu maya manjĩrĩirie gatene, no gĩthoma kĩambĩrĩria 18 na 19 ni ũgũthoma rũgano rwa Sodom na Gomorrah. I strongly disagree with the same-sex marriage because it is not biblical. Because since the beginning, God gave Adam just Eve, not a person of the same sex. So whether it is male and male or female and female, I strongly disagree. And I would really support the church to also disagree. Where have we ever seen, even in the Bible, a man marry a man apart from Sodom and Gomorrah, even in the Quran? And we know the repercussions of such things. We as a Christian nation and as Africans, we are not supposed to support such things. Oho Wainaina niaugite makanitha ma ACK maria mari guku bururi-ini matongoragio ni mawatho mamo, na uguo to nginyanagia metikanirie na mawatho maria marahetukio ni kanitha ũcio wa ngeretha. Kenya nĩ synod na nĩ thondekaga mawatho ma kanitha witũ guku Kenya. Koguo mutikone ati riu kanitha wa Anglican wothe no wahetukia. Murugamo witũ ta kanitha nĩ ati ithuĩ tũrũgamaga na Biblia. Mĩario o ta ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mutungatiri wa kanitha wa Kĩrĩma Tent Prayer nĩwe Bishop Jane Gathoni, akiuga ciĩko cia Hura Umwe ibatie gũkũmithio na njĩra nene, kuona nĩ itheremete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa namba nene ya ciĩko ici ihĩmbĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ. No ndĩmũrie inyuothe arĩa mwĩna ciana mũmarehe gũkũ tũmarĩrie, tugerie kũmarũnga ũrĩa Ngai agĩrĩire. You know, children ni God's most precious gift. Gathoni niaugite ciĩko ici cingĩaga kũhĩtanwo nacio tene no icenjie ũndũire na mũtugo wa Mũkenya, kuona ciĩko ici ikoretwo inyitĩrĩirwo na njĩra ya kũheo mbeca nĩ mabũrũri ma nanja marĩa mahĩmbĩirie ciĩko ici cia Hura Umwe. Vice ya homosexuality na lesbianism. Tondũ rĩu mararĩhwo, ndĩraigua mararĩhwo, maratwĩra mararĩhwo 30,000 o mweri. Muingi naguo ni urutite mawoni maguo ukiuga uyu ni undu utabatie kuheo kanya guku bururi-ini ona gutuika kuri aria meingiranitie na ciĩko ici. Hiyo ni mambo mbaya sana, hata kwa Mungu haistahili. Wanaume na wanawake kuoana, eti mwanaume aoe mwanaume mwenzake, mimi sikubali. Ama mwanamke kuoa mwanamke mwenzake, siwezi kubaliana naye, kwa sababu mwanamke anaoana na mwanaume ndio tunaendesha kisasi. So wakioana hao wawili, na maana hatutaki tena kusaana. Mimi si support. God anataka to procreate, tuzae watoto, tukue na familia. Wanoguo kanitha ni ũrĩtie arũmĩrĩri aguo kuregana kaimana gwĩkuruhania kana kwĩingĩrania na ciĩko ici, kuona nĩ ũregenyũku wa mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.